sawa nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau gakĩona kanjagĩrĩire. Bishop nĩ ngũthoma rũgano rwa mwendwo-nĩire Magdalene Njoki wa Mbũrũ. Gũciarwo Magdalene Njoki Mbũrũ aciarirwo nĩ aciari yake nĩo Gabriel Mbũrũ na Scholastica Mũmbi itũũra-inĩ rĩa Mang'u, Gatũndũ North, Kiambu County mwaka-inĩ wa 1989. Maciaranĩirwo na Monica Mĩraĩ, John Kamau, Ruth wa Rũirũ, Margaret Waithera, Salome Wanjirũ, Peter Kũng'ũ na Faith Wambui. Gĩthomo Magdalene Njoki Mbũrũ athomire cukuru-inĩ wa St Francis Mang'u Primary. Arĩkia primary nĩ athomire cukuru itiganĩte ta St Joseph, The Worker na Gatũra High School. Wĩra arĩkia mathomo make nĩ aingĩrire wĩra wa biacara nĩguo ararutaga nginya kũhurũka gwake. Mwendwo-nĩire nĩ mendanire na mwendwa wake John Njoroge Ngũgĩ, Njoroge wa keyboard. Nĩ marathimirwo na ciana 4 nĩcio Ruth Njeri, Samuel Mwangi, Anne Wanjirũ na Victor Mwangi. Kanitha Magdalene Njoki Mbũrũ ararĩ mwĩtĩkia na mũhonoki wa kanitha wa JCM Headquarter Bypass. Nĩ aratungatĩire Ngai nginya kũhurũka gwake. Magdalene akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrĩ mweri 15 mwaka wa 2025 nĩ aguthũkirio thibitarĩ kũheo mwana thibitarĩ wa Mimasa Cottage Hospital Marũrũi, harĩa gwatuĩkire mwana nĩ akuĩrĩire nda na akĩanjia gũtungatĩrwo na o hĩndĩ ĩyo akĩhurũka. Arahurũkirio nĩ Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36 na nĩ atiga ciana ciake na mũthuriwe. Hurũka thayũ Magdalene Njoki Mbũrũ, tũrakwendete ma no Ngai arakwenda makĩria. Thank you. Mũtikĩhũrĩre mũigai wa Njoroge Rũhirũ wega. Agĩkorwo gĩtagwo Karo Kĩmunyũ no wate ID yaku ũire haha ndĩ. Nĩ ngwenda kũrehe Pastor Frank nĩguo athiĩ na mbere